Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma keri ma Paulo kuri Athesalonike. 2 kamuhari kemwe nginya ga 3 ga 14 nginya ga 17. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ha ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na kũngana gwitũ nĩguo tũkorwo twĩ hamwe nake rĩ, nĩ ndamũthaitha mũtikahĩtithio meciria-inĩ manyu kana mũhahũrwo na maũndũ ma kĩroho kana mwĩrwo ciugo kana mũreherwo marũa mwerũ atĩ nĩ ithuĩ tũmwandĩkĩire tũkamwĩra atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũkinyĩte. Menyererai mũtikahenio nĩ mũndũ na ũndũ ona ũrĩkũ, amu mũthenya ũcio ndũgakinya mbũkĩrĩra ya mũthia ĩtambĩte gũka, nake mũndũ ũrĩa mwaganu onanio, tondũ we nĩ wa kũninwo o biũ. Ngai nĩamwĩtĩire ũhonokio ũcio na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩguo amũhe igai rĩa riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, mwĩhandei wega na mũrũmie maũndũ marĩa twamũrutire hĩndĩ ĩrĩa twamũhunjĩirie na marĩa twamwandĩkĩire marũa-inĩ. Na rĩu Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene na Ngai Ithe witũ ũrĩa twendire na agĩtũhe ũmĩrĩru wa tene na tene na mwĩhoko wa wega wake, aromũmĩrĩria na amũhe hinya wa gwĩkaga na kwaragia ũrĩa kwagĩrĩire hingo ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ aroka gũthamaka thĩ. Mwathani nĩ aroka gũthamaka thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ ũũ, nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka thĩ. Thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Arĩciragĩrĩra irĩndĩ ciakuo ũrĩa kwerekeire. Icokia. Mwathani nĩ aroka gũthamaka thĩ. Igũrũ nĩ rĩkene na thĩ canjamũke, iria rĩrĩa inene ta nĩ rĩrurume gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩiyũire, werũ-inĩ nakuo gũkenũrũrũke gwata indo iria ciothe irĩ kuo, nayo mĩtĩ yothe ya mũtitũ no yuge ngemi. Icokia. Mwathani nĩ aroka gũthamaka thĩ. Nĩ gwĩkwo ũguo mbere ya Mwathani tondũ nĩ egũka, nĩ egũka gũthamakĩra thĩ. Arĩthamakaga mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ na wĩhokeku wake. Icokia. Mwathani nĩ aroka gũthamaka thĩ. Rwĩmbo rwa Injili. We Mwathani hingũra ngoro yakwa, nĩgetha nyamũkagĩre ciugo cia mũrũguo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 23:23 nginya 26. Yesu akiuga atĩrĩ, kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Hinga ici mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mahuti macami wega na bitharĩ na ndania, no mũkarega kũrũmbũyania na ũrutani wa watho ũrĩa ũkoniĩ ũhoro wa kĩhooto, kũiguanĩra tha na kwĩhokeka. Maũndũ maya mwagĩrĩirwo nĩ kũmahingagia mũtegũtiganĩria macio mangĩ. Inyuĩ atongoria aya atumumu, mũcungaga tũtomba no mũkameria ngamĩra. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ. Hinga ici mũthambagia ikombe na thani cianyu na igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa na kũu thĩiniĩ ciyũire indo iria muonete na njĩra ya gũtunyana na ya kwĩenda. Afarisai aya atumumu, ambai mũthambie gĩkombe na thĩiniĩ, na mwena wa nanja nĩ ũgũkorwo wĩ mũtheru o naguo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu aramenereria ũhinga wa Afarisai na andĩki marũa,
tondu metuaga nĩ arũmĩrĩri a watho megatũ, no ĩndĩ mekaga ũguo nĩguo meganithie na mwĩtũgĩrio mũnene. Ona gũtuĩka kũrũmĩrĩra watho nĩ kwega na nĩ kwa bata mũno, ũrũmĩrĩri wa watho ũrĩa ũthiaga mũgarũ na mĩthiĩre na mĩikarĩre ya wendo ti ũrũmĩrĩri mũkinyanĩru. Wendo nĩguo gĩthimi kĩa mũtũrĩre mwega na wa ciĩko cia mũndũ, na ciĩko ciothe itongoretio nĩ wendo cionanagia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Ciĩko na ingĩkorwo njega atĩa na ikorwo iroima ngoro-inĩ na gĩko na ikorwo itiĩkĩtwo na wendo, icio nĩ ciĩko cia ũhinga na cia tũhũ mũtheri. Nĩ wega gũgĩthema ũhinga, tondu ũhinga nĩ thumu mũrũrũ mũtũrĩre-inĩ witũ wa kĩroho. Ũhinga ndwagĩrĩire kũgĩa na gĩikaro ngoro-inĩ ya mũndũ, na makĩria ngoro-inĩ ya mũrũmĩrĩri wa Kristo. Koguo marĩa mothe ũreka, meke na wĩhokeku, ũkĩrũmagĩrĩra kĩhoto na waragania, ũtongoretio nĩ tha cia Ngai, meke na wendo. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, iyũria ngoro citũ na wendo na tha ciaku, nĩguo meciria maitũ, ona ciugo cia tũnua twitũ, ona ũrĩa tũraikarania na andũ arĩa angĩ, tũkorwo mothe magĩtwerekeria ngwatanĩro-inĩ itũ nawe. Na marĩa mothe tũreka tũmeke wega na kĩhoto, twĩkindĩire thĩinĩ witũ, na tũtongoretio nĩ wega waku. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,